tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Akĩnjĩra kairĩtu wĩna mũgambo mwega no nyende tũmenyane. And then ngĩmwĩra kũmenyana gwitũ rĩ niĩ ndĩ wa Kĩnyũngũ na makĩria ũguo nĩ ndĩrathoma koguo tũtingĩmenyana makĩria hau. Akĩnjũria wĩ kĩrathi kĩrĩkũ ngĩmwĩra ndĩ form 2 akĩnja ingĩgweterera na ngĩgĩtĩrwo ranji na ngĩthiĩ ranji ĩgĩprolong gũgĩtuka. Rĩu nani nĩ ndĩretigĩra gũthiĩ kwa my aunt tondũ nĩ gũtukire nguga nyuma kũ. Akĩnjĩra ĩhĩ gwĩka ũguo nĩ tũthiĩ tũrare gwakwa. Gwathire ũrĩa gwathire ũtukũ ũcio ngĩkora ndĩ na nda. Koguo na ndũona ũndũ mũnene na nĩguo haha wa mũticĩire atĩ eterere ũrĩki. Rĩu ngĩrĩkĩtie thukuru itarakĩmaka rĩu ndetigagĩra maũndũ ma wendo ndĩ thukuru. Tabotige. My dad nĩ anjia kũnjĩra he tũkuo tararuta. Ngakĩmwĩra aca nĩ gũtwenda ndĩtwendete. Nyina aciko ũrĩa mwarĩ guo rĩ ahana atĩa. Nake mami akauga atĩrĩ ũyũ no hangirudi gũtirĩ ũndũ. Ona nguo mũrona rĩ. Hangirudi. Hĩndĩ mama wanyu ũndũ aramenya? Gũtirĩ ũndũ aramenya. Rĩu okire agĩikia kahiga gwitũ. Ngiuma ngĩkora nĩwe. Akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndingĩrererwo mwana nĩ baba wanyu nĩ tũre. Niĩ Barothi ndorire na tari. Na no ndĩtie kũmĩenda rĩu ũkĩona haha. Rĩu nĩ ndanjĩtie kũmwenda. Na bata nani na mwana? Piu. Umerie. Ndagĩa mwana wa kerĩ hau niho maũndũ macenjirie. Tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ na ihu rĩa kerĩ. Ona mũthuri ũcio nĩ angĩokire na mũgeni na tũikaraga 4th floor. Akanjĩra ikũrũka ũgĩre kĩrĩa ũrenda mũgeni kĩrĩa kũrĩa. Rĩngĩ ũkamwĩra ndũrahota tondũ nginya magũrũ maimbĩte no wĩkĩrire tari ndũngĩkĩra kĩratũ. Kanja ndienda kũmenya. Nĩ ndahũragĩra andũ nguo nĩgetha tũrĩe. Nĩ ndendagia thoko o getha ndigathiĩ gĩcagi na ndĩhe nyũmba. Rĩu mũthuri nĩ orĩra nginya responsibility tondũ rĩu nĩ ta wendo ũthirire. Rĩu ndarenda njikare Nairobi nĩ athigitha rĩu nĩ kũndehera nginya mũhiki nyũmba ngamakora na gũtirĩ ũndũ ingĩka. Barothi nĩ ndĩraga no ndireraga nĩ kĩeha. Rũgano rwakwa nĩ njiguaga rwĩna ruo nĩ rũndirikanagia ruo rũrĩa ngereire. Na aciari akwa rĩu makiuga nĩ tũtigane na aciari ake makiuga rĩu tũtigane kaba ngorwo ndĩ muoyo. No niĩ nĩ ũndũ wa kwenda mwanake ũyũ mathiĩ rĩ nyina nĩ aingĩrire bedroom akĩruta nguo cia mwanake agĩciga nja akĩmwĩra rĩu rĩcikũ nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩno we nĩwe mũhũthũ kuma. Na nyina agĩtigania mũingata ndĩ mathainĩrwo mwega mũno tondũ no mũthĩ ũtũrĩ ũndũ. Na ndacaindaga na mũriũ tondũ nĩonaga mũriũ nawe wĩna mahĩtia. Na baba akiuga nĩ twatigana. Rĩu thaa thita cia ũtukũ mathiĩ rĩ ngĩcokia mũthuri. So nĩ ndarokaga gũthiĩ wĩra kĩroko. Ngĩmwĩra rĩu rĩ we rĩaga niĩ ngome. Akĩngucia njuĩrĩ. Akĩoya gĩkombe gĩa kaurũ akĩringa rĩ ngĩinama. Akĩringa kũ? Akĩenda kũngũtha nakĩo mũtwe. Ngĩinama rĩu gĩkombe gĩathire gĩkĩgũtha rũthingo gĩgĩcoka gĩgĩũka gĩkĩgũtha kũgũrũ. Gĩkĩingĩra kanyamũ kahana ũguo mũkiha-inĩ ũyũ wa kũgũrũ. Nĩ ndĩkĩrema. Twathiĩ rĩ nĩ gĩa crackĩte ihĩndĩ. Barothi gũtirĩ ruo ndaiguire. Ona rĩrĩa ndagĩire ciana ndaiguire ruo ta rũrĩa ndaiguire kũgũrũ gũkũ nĩ kũrĩ kĩrema kĩndirikanagia kĩhiko. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Ĩni twagĩũka rĩngĩ na ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya wĩkĩrĩte kĩangũĩre nĩ agũtwĩra ici ciĩtagwo atĩa. Ndanaraciona na andũ aingĩ mũno tondũ ndarora ti njecira gũkũ cio nĩ cia white. Rĩu anyway nĩ agũtwĩra tagwo Favored Ann Kĩnyũngũ akĩrĩ gũkũ thũko tũgĩcira maingĩ mũno nake na harĩ maũndũ maigana ũna ũgũbatara gũtaũkwo makĩria megiĩ ũrĩa hihi mũtũrĩre wake wa kĩhiko warĩ so abusive. Na nĩ akwenda kuoheana kana kũhe mwĩhoko mũndũ ũngĩkorwo we hau na anagerera marĩa anagerera gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũgũthathagĩire gũkũ. But before then ndwambe subscribe hau no share na ũtigĩrĩre nĩ wa like na ũtige comment yaku hau. Gũsubscribe nĩ gwa bata na ũtigĩrĩre nĩ wa join watuĩka mũmemba wa Barothi wa Thayo TV. Na warĩkia kũjoin ũkũmenya atĩ nĩ watuĩka mũmemba nĩ harĩ ga sign kagoga ũheagwo gaikaraga hau mbere ya rĩtwa rĩaku kana blue tick.
koguo gakimenya no ari kiutuika either die hard watuika mundu gwitwo lifetime member ona kana sponsor ndashikara mwega kule Bethlehem City Malindi niguthira kurathira woi ndiramwirire guku no guguthie na no guguthira na ndoigire ugo tondu ndamenyaga uria kuhana turari uhoro wa ndagika 40 to 50 kuma Malindi town guka mugunda-ini handu hetagwo Mchangamari kundu kurakura bebereke ngwire bebe ni hindi iragethwo maundu magirite muno guku 50 by 100 turakwenderia cash ngiri 200 na wigirira deposit ya ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 ũguo nĩguo maũndũ mahana na ndũkariganĩrwo atĩ mũndũ witũ kũndũ gũkũ nĩkuo tũrakũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkwenderia buroti haha rĩera-inĩ na Maina wa Maryland na gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ tũraheana offer wagũra buroti 3 ũkagwĩra ĩmwe rĩu koguo wenda kũingĩra thĩinĩ wa offer ĩyo tũgũtuge na buroti ĩyo ĩmwe free ikiriho ni undu waku toro ugo mwago ucio ndurathirira hau ni tondu ihindi ya investors day ni turahe andu new tumutwarite na ndege muno ni turenda kuheana new experience yake mundu eke wega akuone mugithi athie kuria Malindi thiko igiri na utuko mwe iwe hana vacation ona tita investors day 2 days 1 night kuria mwana wa Malindi na kuoni SGR mugithi wa keriu guthie na gucoka ithe ti hega koguo uka inbox gwikiria mafu nigetha urikiririe project ino tu niguthire ranthira tutigitie buroti nini muno I think less than 50 rari buroti magana meri ma 34 tigitie buroti less than 50 0798 008 008 008 008 uka inbox witie mafu na uririkane wega ati bona wagura buroti thatu ukaheo mo free courtesy of the 2 years celebration. So very good. Na itana ku introduce mugani wako ngoririkanie wenda safe box turarikanire hau naho kuiga title wige document ciaku ciothe irio tendaga ihutio ni mai kana mwaki ina shafi thatu ne mwayo ni password riu kirio gwika ni gutigirira ati no wagura safe ishina size tofauti na kilo tofauti na bei tofauti ungimienda shulisho ciothe no urie kuhitũkĩra 0798 008 008 na nĩtwĩkaga delivery koguo nĩ gũkinyĩra harĩa hothe ũngĩkorwo at a cost rĩu ningĩ wagĩbatara gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wa gĩbatara services citũ Farodhi Studios twĩna live streaming services uko wena ũhiki ũrabanga kana kwĩna igongona rĩothe rĩa mathiko graduation anniversary magongona ma kanitha conferences nĩtwĩkaga live streaming nigetha igongona rĩaku ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa ũikaire ndũrabatara gũka Kenya atĩ nĩgetha ũrũmĩrĩre igongona tũrabatara tũrĩkie ĩmwe kwa ĩmwe na ũrũmĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ tũhũraga mbica na tũkoya video in fact ũngĩenda mbica tũhũraga nginya gũkũ studio na ũkĩhũrwo mbica ukuhura na beno nĩgetha ũmenye maciano mangĩ maingĩ 0718 4433 0718 4433 ndocokoro ukire mwega jikiria kura matuko mathirire star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash wetio kodi yako ikire 233502 wikire kura irio kwenda romerera prompt urekererie kitha ithano giki gikarika tariki 23 Saturday kogo ugasema na ndumereri no past Saturday menye kitha ithano gako gigithiru sasa good favored Ann Kinyongo egoko karibu sana asante ndakena nĩ gũkuona na ndakena gĩthia mũrori wa Farodhi wa Thayo TV kũtũkĩra kamera ĩno mwirori wa Farodhi TV we mwega hamaritwa ni Ann favored Kinyongo na nĩ njũkire gũkũ nigetha hote kũmĩrĩria kana kũhe mũndũ hope mũndũ ũragerera maũndũ marĩa ndanagerera mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo ndĩ gũkũ nigetha hote nginya ku encourage mũndũ na ndĩmwĩre rũciũ rwa mũndũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Oh yes na we smart muno. Thank you. We no uniform witagwo kagĩrĩrĩtwa ndĩrĩrĩtwa ĩno no ko design tondũ nĩ nyendete ũhoro wa gũkorwo ndĩ smart. Oh that's good. Ari bagĩtuĩka smart rĩrĩa ũraheana rũgano rũrĩa kĩhiko ũthiaga atĩa nĩ wega kwĩmenya. Haya tareke tũmenye favored Ann Kinyongo no. Favored Ann Kinyongo nĩ mutumia
tondu ndi nyina wa twana twiri ndi Edina Hilda ni Ngai ni andathimite ni andukanirie na makiria moguo ndi muhonoku na ni nyinaga na ndi business woman na ni njaragiria atumia. Good. Tareketo bili na kuria ciarirwo na ihenya. Guciarirwo ni no njugire ndaciarirwo Nairobi. Ngirererwo Nairobi. Then ndi high school tugithie Gatundu. Ya ngigithomera kuu na ngirikia na ndarikia niho ndanjaniririe na njane yakwa. Nikio taragitura kuria wathomeire na kwina alumni marerorera alumni. Ndathomeire Nyahururu primary na high school ngithie Thika. Then ndarikia ri ngicoka Nairobi. Ndathia town haria Q1. Computer college. Yeah. No hau gacagacaine yo ri hari mwanake twamenyanite ndi gicagi. Nyahururu kana Gatundu? Gatundu. Twathie Gatundu. Na njira iria twamenyanire nayo yari njira imwe fani muno. Tondu gwitu no kwari thitima riu ni makirehaga thimu ichanjo. Ngai nake no. Na riu kurehe thimu ri ndakire okaire ga kanitha. Na we ndwari nayo? Na ni ndiere nayo. Hindi yo thimu ni riria cionekaga yana gold. Na then hakere gucoka mwanake ucio kuni sport ri kwari kesha kundu ndathiete kuina. Then akini sport agituma murata we ndari form 2 akinjira kaire tuwe na mugambo mwega no nyende tumenyane. And then ngimwira kumenyana gwitu ri ni ndi wa Kinyungu na makiria uguo ni ndirathoma kuguo tutingimenyana makiria hau. Akinjuria wi kirathi kiriku ngimwira ndi form 2 akija ingigweterera. Ngimwira ngikorwo niwe Ngai atuite ri be patient nginya ndikie thukuru. Otoretagirira thimu ihore mwaki areheri. Ona haheterere. Ukimenya we in that teenage life ri wonete mundu urakwa ndimaya kana urakwenda ri mundu ni iguaga agikena although ni ndari na tondu ni thomire cukuru ya ma sister ri ni ndandimayaga gutwika nani. So ni wishi yakwa yari ndakura ri ngatwika nani. Na nduri rakura. No mifango ya Ngai nayo ri tiyo ya mundu. So ni ndakirikirie na ngioka Nairobi. Riu gatagati ka Nairobi nake mwanake ri ari oguku Nairobi. Riu mwanake ni twakionana na it happened ni njigua ritwa Valentine ngethithimuko tondu muthenya ucio wa Valentine niguo tuonanire nake. Niki nani wa mwirite terere murikie cukuru? Ndokio riu muthenya ucio wa Valentine ni ndio uhoro wa Valentine na ni anjira ukiandore Valentine. Bathie niki nani buke rapunje sheria. Tugikeno gia kurehero ihua. Ugeciria ni ria free. Ngeciria ni ria free na ngigitirwo ranji na ngithie. Ranji ige prolong ugituka. Riu nani ni ndiretigira guthii kwa my aunt tondu ni gutukire nguga nyumaku. Kinjira ihe gwika ogwo ni tuthie turare gwakwa. Na gutiri undu no Ngai. Na gutiri undu tugwika. Abotige urahuthirwo no Ngai hindio. Ndirahuthirwo no Ngai, riu ndirahuthirwo ni mwiri. Niguo randongoria riu na wendo. So it happened na tugithi kwa mwanake. Na riu hau niho gwathire uria gwathire utuku ucio ngikora ndina nda. Koguo na nduona undu munene na niguo haha wa muticeirie ati eterere uriki. Riu ngirikitie thukuru itarakimaka riu ndetigagira maundu ma wendo ndi thukuru. Tabotige he andu itananyita ndatiga wi form 2 wacoka guka Valentine. Ni ndarikia nginya cukuru. Ni eterera uriki? Ni eterera ndikie. Oh, that's good. Ni eterera ndike na ndoka guku college Nairobi. So hau niho riu nyingi tuonanira muthenya wa Valentine. Na akinjira riu ri no tuthie ngugurire ranji andehera ihwa na twathie kuria ranji. Twathie kuria ranji ri gwatuka. Akinjira reke tuthie gwakwa ngikuonagia kuria njikaraga. Riu kumania na hau ndekora ni ndarara. Mwendete kuona mwaku ndikara. Ndarara ri kwike maundu magikikire. Na nie na dimenye uria gwagithie no ni gwagithire oguo. Kaigire gutake umenyaga. Gutiri umenyaga. Riu kumania na hau ri niguo ndaiguire maundu ni macenjia. Maundu ma maitu ni magitira ndanjia kurura kanua. Ngikira mwanake he maundu itaraigwa kinjia mau ni malaria na ngithie thibitari na ngiheo dawa cia malaria.
Ndahetetia nĩ ihĩngĩcanaga. Ndĩ ihĩngĩcanaga. Ngĩgĩthiĩ ngĩheo ndawa cia malaria. No malaria matirathira. Ndacoka he ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ani nĩ ũrĩ boyfriend? Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra he ũndũ ũrĩ wathiĩ na mbere? Ngĩmwĩra rĩmwe. Akĩnjĩra rĩu rĩ gĩũke twĩke process ĩrĩa twĩkaga. Akĩona macio ti malaria. Mati malaria. Malaria matikaraga mũno. Nĩ makĩrire. Rĩu rĩrĩa ndathire rĩ ngĩgĩkora nĩ ngĩgĩkuĩte ndĩna ihu. Kana nĩ ihu kana nĩ nda. Ngĩgĩkora ndĩnayo ngĩkĩmwĩra. Mwanake nĩ gũkena akenire. Akĩnjĩra rĩu nĩ ndakũwin. Itũra rĩa gwitũ rĩ tugĩte ũrĩa ũgakũwini rĩ hena bet kĩ tweranĩire. Nĩ ndacemacemagwo. No baba nĩ etigĩrĩtwo mũno. So haitũ no ngĩonekire ũgĩcema maita merĩ baba nĩ egũkũria nĩkĩ ũreka hau. Ũyũ nĩ ahotana jackpot. Rĩu nĩ ahotana jackpot. Akĩra nyina nake nĩ mũndũ welcoming mũno. Akiuga niĩ okorwo nĩ Cikũ I'm so happy nĩ atuĩka wakwa. Rĩu rĩ nĩ gũkena marakena na niĩ nĩ rũthĩa ndĩrenyita tondũ nguga atĩa mũciĩ. So niĩ ngĩkira ũguo ndiaririe ngĩmera mũtikere baba kana mami tondũ rĩu niĩ no njũragirwo tondũ rĩu rĩ baba rĩ mwĩhoko wake ũrarĩ atĩrĩrĩ Cikũ athome na akarutwo gũkũ na neti tondũ nĩ kairĩtu ga kanitha gũtiakĩhapenire ũguo. Rĩu o ũrĩa thikũ irathiĩ rĩ my dad nĩ anjia kũnjĩra he tũkuo tararuta. Ngakĩmwĩra aca nĩ gũtwenda ndĩtwendete. Nyina Cikũ ũrĩa mwarĩ guo rĩ ahana atĩa. Nake mami akauga atĩrĩ ũyũ no hangirudi gũtirĩ ũndũ. Ana nguo mũrona rĩ. Hangirudi. Hĩndĩ mama wanyu ũndũ aramenya? Gũtirĩ ũndũ aramenya. No baba nĩ aramenya tondũ nĩ ndamwĩra wathiĩ kambĩ ũkanaini ũkana tũmĩthugwiti akarigwo tũmĩthugwiti tũtũ na ini rĩ kaire ũrathiĩ atĩa. Nĩguo ndokire ngĩra my aunt ndĩ mũritũ. My aunt akĩmaka mũno tondũ nĩ arigirwo ona aritũhĩire kũ nĩrĩ na athiĩte rĩ. So my aunt nĩwe erire my mom kĩmwĩra na mwarĩ guo ha ngĩgĩtwo mũciĩ. Niĩ ndetwo mũciĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkiumbũra na ngĩigua nĩ rĩao. Na my dad ndakenire. Akĩnjĩra rĩu rĩ tũtigũte mwana ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ ndũkahike. We wĩikare gũkũ ũgĩe mwana ũthiĩ na mbere na mathomo. Rĩu nani rĩ itapende gũkĩgĩa mathiko gwitũ. Mwanake agĩũka ndakiuma Nairobi nĩoka. Nĩ ũkwĩka mũgũgũ nĩ kwĩra mũkĩari. Aca rĩu andũ matigĩthire mathiko. Rĩu okire agĩikia kahiga gwitũ. Ngiuma ngĩkora nĩwe. Akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ndingĩrererwo mwana nĩ baba wanyu nĩ tũre. Niĩ barothi ndorire na tari. Na kana no ndĩtie kũmĩenda rĩu ũkĩona haha. Rĩu nĩ ndanjĩtie kũmwenda. Na bata nani na mwana. Piu. Umeria. Ndaumĩrire na tari gwitũ na ga t-shirt na ga skirt ndirikanaga karĩ ka overall. Ũreke ngui. Ucuku nĩ ngire kuracia reke ngui. Ũhũragwo faini nene nginya ya thĩgĩngĩ. Ndiaririkanire ona kahũa nderĩtwo ndore nĩ baba ngĩtiga nginya aruti a wĩra mũgũnda. Hĩndĩ mzai eko matigĩthire mathiko. Rĩu nake mwanake ona chance ya gũka. Rĩu nani nĩ kumĩria ndatigire ndahitha cabi harĩa twahithaga niĩ ngiuma. Niĩ ndauma twathi kwa mwanake rĩ mwanake akiuga we Kĩnyũngũ nĩguo mũru rĩ gũkũ mũtiga ikare thiĩ Nairobi. Ithuĩ tũgĩthiĩ Nairobi. Na nĩ ndirikanaga ndarĩkia form 4 ndagũrĩirwo gathimũ getagwo Sendo nĩ my dad. Rĩu ndambire kũhoria gathimũ ngĩthi kwa mwanake. Rĩu rĩ tũgĩũka tũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre harĩa 44. 44 nĩ rĩ andũ aingĩ a Gatũndũ. O ũguo rĩ he mũthuri wanyonire na agĩthiĩ akĩra baba. Magĩũka makĩni trace magĩkora kũrĩa ndĩ na borithi. Ngĩũka ngĩnyitwo twĩna mwanake wakwa. Ithuĩ acio Kasarani. Ngai. Kasarani yana ikiondo mĩthemba mĩingĩ. Twathiĩ rĩ baba kiugo ndarĩkĩtie college akĩrwo aca ena mĩaka igana. Ena mĩaka 18. Rĩu haha rĩ ciro tũtingĩci ũyũ nĩ mũndũ mũgima ti mwana. Nĩ cira wa family. Nĩ cira wa family. Baba kiuga ndekwenda kũigua ngĩrwo nyingĩre ngari tũinũke. Rĩu rĩ na kuo ngũrutĩtwo na tũtari tondũ ngĩkorirwo ngĩruga gacũrũ tondũ mũndũ e mũritũhetwo maũndũ atamanagi. Rĩu tũgĩcoka mũciĩ. Rĩu still twacoka mũciĩ ndaikarire wiki. My dad nĩ mũndũ mwega mũno tondũ my dad nĩ anitiritaga wega mũno. Rĩu naguo wendo no ũrangucia mwanake no arahũrĩra thimũ. Ndũgetĩkĩre kũrera mwana kwanyu. Mũthenya ũmwe rĩ ningĩ mwanake akĩwoka Nairobi. Rĩu hau nĩho njane ya marriage yanjĩrĩirie. Yarĩ thaka mũno
twari wendo uria wetagwo wendo mwega wendo wa ndimayagwo ni andu onani mwenyewe ni ndakenaga ndina mwanake ucio tondu wa mbere kiria ndamwendeire ndanyuaga njohi so ni ndonaga mundu uyu ri ni muthuri mwega one day ri ni ndirikanaga gukigia na ageni mokire ni sister ciake makimwira ehe cikokirire aruga cai atuigira hau acoka toro riu ri yari kawaida wakwa gukira tene ngahura na cia mwana ngaruga cai ngaiga hau ngacoka toro tondu ndiagithiaga wira akingutha ruhiro wa mbere hau niho haro riu yanjiriire mwana wakwa na mieri 6 ndaguthitwo ruhi mwarani yake tondu ndarehe cai ndaigirira haha na ndacoka toro na kwari thinacara riu ati ni ngwagirirwo kumekirira na ndimukirie na ndiakiui ni uru ndeka niguo kigwo murutumia aka muhiku riu ni ungiagiukiririe ndu thinacara ngiguthwa ruhiro wa mbere ni tondu ndie ndaguthwo nginya ni baba ri ngiura wihokeku urehaga ngwataniro numu gatagati ka mwendia na muguri kwa miaka 2 iria Baruthi TV marutithanitie wira na Maliland Realtors Limited. Wihokeku uyu niguo tumite mahote kwendia project makiria 16 na riu tugikungwira uhotanio wa miaka 2 Maliland ni makureheire Bethlehem City Malindi. Brotishi ni cia 50 by 100 urihe cash kwa ihinda ria mieri 3 cia haria mchanga mali ndagika 40 nginyagia 50 kuma Malindi town. Na riu tugikungwira miaka ino 2 gura buroti 3 tukuhe mwe free tukungwira hamwe. Oho mwago uyu ukarikirira Investors Day kuria tugakuhe new experience ya gukuo ni mugithi wa kiriu niguo SGR no ugie na mweka wa guikara thiku 2 no tukumwe kuria Malindi. Buroti ici ciena title deed na ni inclusive kwigwatira Bethlehem City Malindi. Hora 0798 008 008 walie na Baruthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no ginya. But heck, do you get a romantic slap? Giura. Responsibility. Hau ri ona mathainiro ne ugire hau ne hau ne mahetia tondu riri ni ndi mwega ndi marugeire cai na ndama serve no ndingimokiririe tondu kuma tene riu muthuri ni aguthiete wira riu sister ici ciake ri nicio ciuma toro ni ndaciukirie ni sisters muthuri ni ndimuhire cai na thie riu ayangire tondu metoro ri ndatiga ndaigirira na thamosi hau na mugate hau ati mokira ri ni mekuria na nie njoke toro tondu ngugiukirire no akuhura ruhi muthuri hwaini oka aigua ati ndinokirie sister ciake ndimekirire cai hau ri riu hau ni hau ti hega ngwe ni muthuri uma toro aca muthuri ndokiraga ngamuhariria we agathie muthuri ni hega na ni ngakoro ndutite tumawira riu kuruhiru ko wahurue ni kwa gukiria muthuri wari sawa aca ti ha muthuri riu ngiura mai mama akinjira undu amuire kuhika cokoko kore kuria ciana muciari muge riu nie ri ringi ni tutuma ciana citu igerere maruo matagirirwo kugera tondu tutirathikiriria no riu muciari metikitie atiriri mwiritu wakwa ari muhonoku ngahikiro hiko wa kanitha agithithia akiona tu tugege koguo no amenyaga no uricoka na kaicio riu no kwa gwetereire coka uguo niguo micihana ngigicoka riu mwanake agitika advantage tondu ni ona kuria ndire na uikaro ni ndero njoke okay tugathii uguo tukahingicana tukendana no kiria kiandigithagia ri ona ndahurwo ri hoine ne gukanjire ni sorry na ringi ona ndehere kindu ndigagirwo ndakwira ni kuri romantic slap tutigecie nkaja tu no cingihei no hindi nginya kunyaga mundu kamwira ngugu mahitia makugurire nyoni nduraigua no na mangiti wega tondu hati andu twandikanire ni tukarwaga then ngioka ngigia mwana wa keri ndagia mwana wa keri hau niho maundu macenjirie tondu ni ndirikanaga ndi na ihuria keri ona muthuri ucio ni angiokire na mugeni na tuikaraga 4th floor
akanjira ikuruka ugire kiria ure mugeni kiria kuria ringi ukamwira ndurahota tondu nginya maguru maimbite no wikirire tari ndungikira kiratu kanje ndienda kumenya we ni ta ihera mono ucio ni ndirikanaga nginya tondu nie ndire ndaici cia kuneneha akinjira toko nikio nje ukuite nikio ndeno yakuita nenehaga no ni njokagiria Ngai ngatho tondu mwana ucio ni mwana uria mugi muno Ole. na kahi handsome nigakiumire nda na haro ndiguthira tondu muthuri ni arenda athi gicagi na nie ndirenda guthie so ni ndarutaga mawira maingi barothi ni ndahuragira andu nguo nigetha turie ni ndendagia thoko ogetha ndigathi gicagi na ndihe nyumba riu muthuri ni orira nginya responsibility tondu riu ni ta wendo uthirire riu ndarenda njikare Nairobi ni athigitha riu ni kundehera nginya muhiki nyumba ngamakora na gutiri undu ingika ndagereire ruo na umenye riu ruo ruru ndiragerera ri ndina aciari no nderirwo kuria ndigacoke tondu ni ndahikire na ni ndaregire guthoma ndakigeririe kuyumiriria kihiko giakwa nigetha kiagire muthenya umwe ndirikanaga giuka utuku thaa 8 akinjira ndimuhiuhirie irio giukira wega na ngimuhiuhiria na ndaroka guthie wira hindi yo Ngai ni anyonekanire he thungu manyandikite UN so ni ndarokaga guthie wira kiroko ngimwira riu ri weriaga ni ngome akigucia njuiri akioya gikombe gia kauru akiringa ringi inama Akiringa ku akienda kugutha nakio mutwe ngiinama riu gikombe giathire gikigutha ruthingo gigicoka gigiuka gikigutha kuguru gikingira kanyamu kahana guguo mukiha-ini wa kuguru ni ndikirema twathie ri ni gia crackite ihindi barothi gutire ruo ndaiguire ona riria ndagire ciana ndaiguire ruo tari ruria ndaiguire kuguru guku ni kuri kirema kindirikanagia kihiko na akicoka agiuka thibitari akinjira ni ngoma ndimuohere na mamu wao agiuka tukiaria na ngimuohera o tuikarite nyingi tutananina ta mieri 3 agicina nguo ciakwa ngita aciari akwa na ngita aciari ake hau niho baba arumire tiri akiuga enough is enough mwana akwa ni agereire ruo na ingigakua kana ndi muoyo mundu ndakana ndacirie barothi ni ndiraga no ndireraga ni kiha rugano rwakwa ni njigua rwina ruo ni ndirikanagia ruo ruria ngereire na aciari akwa riu makiuga ni tutigane na aciari ake makiuga riu tutigane kaba ngorwo ndi muoyo no ni undu wa kwenda mwanake o mathie ri nyina ni ngirire bedroom akiruta nguo cia mwanake agiciga nja akimwira riu riciku ni urihaga nyumba ino we niwe muhuthu kuma na nyina agitigania muingata ndi mathaini ru mwega muno tondu no muthi uturi undugu na ndacaidaga na murio tondu ni onaga murio nawe wina mahitia mathie kandege ukahe muthuri watigitwa ndore ni baba tutigacokanu wa itura kandege uka utuku ndathite kindirire kinjira ciku ndingirara nja we nyumba hingurira ni ndahera no twicira-ini muthenya ri ni twarito uria aciari mauga bai mume tugakiuma tukambata iguru kundu gutari kuriku kandeke nyita haha ikiroria mutwe wakwa nathi muthuri wari na hau thutha ri ni waugire mbu akiuga ogukiario kuu thi ogukiario riu ni cirora cirwo ni aciari riu mwana kio ni taroho ikirio o wa kunjuraga akioya akinyita ngingo yakwa akimiroria nathi akinjira riu ri umuthi nduguikara na nie njikare no ngukuraga ngiona riu anyita ngiwa mbu nake muthuri wari thutha wa nyumba ri ni waugire mbu andu magiuka my dad ni wambatire akimunyita hau niho my dad arumire tiri
akiuruma uguo akiuga ona ingikakorwo ndi muoyo ka ndi muku mundurume o ndakana ndacirie no cikungi karehe mundurume onge nyumba muciiri ningamukira kiria kandehera na baba akiuga ni twatigana riu thita cio tuko mathiiri gicokia muthuri ndamucokia nduri ni wendo ni ndendete mundu ucio muno ona gutire hindi ndonaga ta tungitigana tondu ni anjiraga ni ngoma ri ngakiona muthenya umwe no agacenjia. Then it happened riu nyingi tuikara niho eguka ajire riu ndimukore ngore muhiki nyumba no muhiki ni ndambite kureherwo ngero mathomaga nake na ngamarugira wega muno ngacoka afterward riu ndi wira ri kiundu gikanjira reke nyinuke ngagikora andu miorire makikoria magikaga ona kindu kia makirie ona tiko makora menjagai ta kumoria horo wa protection tondu ni kiria tweranaga na muthuri wakwa mundu ni emenyerere andu ni arwaru so muthuri wakwa kinjira ni ngoma ngimuria undu anjiri uyu mwathomaga nake na ngimukaribisha riu mutumia ucio ni gwanjiri aca ni ndirerirwo ni motigani nikio nginya ndina courage ya guka guku ngimuria na riu ri mbica already ni cieheretio ni ari habit ya kuiga mbica citu wallet-ini ni cieheretio koguo ri ona muiretu akiuga gutire mbica onaga ona muthuri ni oyaga ciana ciakwa gacitwara kuria tondu oini ni ndathire no igwekaga maundu maya ndi guku ngira muiretu agikire nguo kindu kiria ngienda kinene no tuthimwo tugithimwo turi undu ona tutinarwa ngiona sawa riu ngikira muthuri atiriri riu ni ndagutigira uyu ngikinya nyumba barothi ni afuatite akinjira gutire kundu rathie agikora ngibanga nguo haro iria ndahurirwo barothi na ndirabanga nguo ndimweherere no ndahurirwo haro ndirikanaga ndaguthirwo na mucibi ugicora haha ni barothi ndahuragwo na mucibi guku na ndi muiru ugecora akihingira thiku igiri gutie kundu nguthio na wira ndiguthia kinjira ni sorry reke maundu macio mathire okay ni ndi andu aria moi kuohera na moi kunina maundu tondu ni ndendaga kurugama na mucii barothi gutire mundu hikaga kana kuhikania kihiko giake gigathira o mundu no ende gutura kihiko-ini ni circumstance itumaga tume riu tonina mieri nyingi taturi gitwo ni GBS TV he uhoro ngoragwo naguo wa ku feed the needy children he program mahete ngikimwira ithe wa ciana ciakwa ndukindware akinjira hatire na thina wiharirie warikia ri uke hakano pengue so eni ndeharirie ri ngikimuhuria akinjira uka tugithi anyona akinjira atiriri wathio wi smart ukonwo ni arume TV na no akigwa no nginya ugithi handu wi smart wi mundu presentable tondu ragithie kwariria andu he na dionete na maundu ngimwira we nginyie tokinya haria Safari Park tondu aria njige hau nie vuke bridge ni thie mwena uyu ungi wa USIU na thuthari akija gutie kundu rathi ngikimwira nikina ni tukwaritie ngihurira matha mamu wao akinjira atire ciku kioneki giaku ri ndukareke gitirirwo thi ni mundu uria wikaga mundu ndagakugirie tugithia hingite ngari tugikinya tauni akindunya kibeti ni hindi ciothe barothi ndamenyerie gukuaga thimu na ndina kibeti ikoragwo na kibeti kando kibeti nikio kina mbia na ndire na mbeca nginya thimu-ini akinjira riu githii kurio guthiaga ni toria riu ukunjetereire haha njoke riu ni ndatunywo kibeti na ndire nginya mbeca cia guka kurio riu ndahurire bishop ungi witagwo Bishop Mathenge ngimwira ndumira ngiri nyone fare akinjuria korarira ngimwira ni ngukwira ndarikia ni ngithie gukinya haria Safari Park ri githe muthuri ni afuatire na ngari ni ri ngiuga atiriri ndigitie ndagika 30 reke njoe nduthie barothi riria ndathire kuhamba nduthi iyo ndaiguire ndaringwo mwire wakwa wagambire ta ifati kurora ri ngikora ni ithe wa ciana ciakwa kimuria niki uranjuria akinjira ndunakua he ciugo nditwanjitire itangihota gutamuka akinjira ndunakua ngimwira tigana nani akingira ngari agicokia thutha riu oke anginya riu fiu ngue bahati andu nduthi manjoire ta kamuhuko
makiona andu haria Safari Park ni haria andu anduthi makoragwo hau na mona andu acio nio macivire muoyo wakwa tondu ndi haha thi no ne acoka ri ndiciritie aracoka thiiri acokire acokie ribathi oke riu anginye na waya makiona magioka makinjoya riu ri ndukariganirwo ni nguthirwo mwena uyu no ndiraigua tondu ndi mugandu ngira andu anduthire makinjira nituhure mundu uyu ngimera mutikamuhure uyu ni ithe wa ciana ciakwa hindi tukamuthite aca ni tuguthi kwaria tondu ni twakimenyerete kwaria hau niho ndathire ngika show iria ndekaga ku GBS TV no after gwika show iyo ri ukigia na athuri ri manjitire makinjira we munini muno hindi yo ndari yo kairitu kanini riu thaici miaka ni mithiagu we munini muno na tamba wirore gicicio giki kone waku ari ungetigira ciana ciaku nau kone wonja ari uno spinal cord ri ungetura giti-ini kia wheelchair na muturire wa muthuri waku uthie na mbere think about your life no ni tukwamba gutwara haria Neema turore kana he handu imuguthe ndathie Neema ndakorire dinatihio kundu no nyama ni nguthe the following day ri ndairite ta haha mwena uria ndiraguthirwo riu niho ndathire ndarikia kurorwo thibitari ngioneka ndire muguthe ngiheo tu painkiller ndacoka mucii ngikara giti-ini ngira Ngai ni ngeretie kumiriria kihiko giki na ni kiarema Ngai utoria werire Ibrahimu aume itura-ini riao athie ukamurathimira itura-ini ria ugeni ni ndetikira kuma na ngihoya ngira Ngai angikorwo ni will yaku Ngai it is my time now kuma kihiko-ini then niguo ndakiumire kihiko-ini giakwa Barothi na twana twakwa na muiritu wakwa wa wira na nguo gutire kindu kingi ndakuite na indo iria ciari kuu Barothi ni ndagurite ndaumire na rediti ciacio nie ngithie muthuri akihitana nani ndamenyire kuria ndi riu nani tondu ndi mundu menyerete kuruta tu biacara ri nie ngihaco ndendagia riu tukuo ngatwarira andu maofici ngatwarira andu micii akinyona muthenya umwe Zimmerman muthuri umire ngari agioka akinjikia mutaro-ini wa sewage na ni nyumite gwake ndarenda kunyona kinjiraga ni kunjuraga ati okorwo ndigucoka gwake na ni ndigutura ni ngukua wihokeku urehaga ngwataniro numu gatagati ka mwendia na muguri kwa miaka iri iria Barothi TV marutithanitie wira na Maliland Realtors Limited wihokeku uyu niguo tumite mahote kwendia project makiria 16 na riu tugikungwira uhotanio wa miaka iri Maliland ni makureheire Bethlehem City Malindi Brotishi ni cia 50 by 100 urihe cash kwa ihinda ria mieri 3 cia haria Mchangamali ndagika 40 nginyagia 50 kuma Malindi town na riu tugikungwira miaka ino iri gura buroti 3 tukuhe mwe free tukungwira hamwe oho mwago uyu ukarikirira Investors Day kuria tugakuhe new experience ya gukuo ni mugithi wa kiriu niguo SGR no ugie na mweka wa guikara thiku igiri no tukumwe kuria Malindi Buroti ici ciena title deed na ni inclusive kwigwatira Bethlehem City Malindi hura 0798 008 008 walie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721 Maliland Realtors Limited title no ginya. So na kure hau ngiona aga this is too much otuko ucio ri akihurira mena muhiki ucio ni anumire muno ciugo ndito na akinjira riu niwe wikuo by the way ni ndatigana na muthuri wako ndigwiciria ni ikarire wiki imwe atahikanitie na ngithie borithi riria ndathire borithi niho agiririo uhoro wa kunuma na muiritu uyu akirwo ndakanume muiritu akiuga ni uranjirite ndi murume tondu arari mutumia yake na ni maratiganire niho oririo ni muborithi umwe atiriri mutumia uyu uraruma ri menya ni mutumia uri gukuire ciana ciaku igiri na mutumia uyu uraruma ri no ukorwo wi thina-ini oke aguteithie no uyu uratuma murume ri ohorite Barothi kwiragwo atiriri ni kuri appointment date ya mundu wothe wana gwika uru na ndukaneke mundu uru tondu rucio rwa mundu rwi moko-ini ma Ngai
niĩ nĩ ndakĩanjĩrĩirie njane ya gũkorwo ndĩ single na Ngai agĩtwarana na niĩ wega o ta ũrĩa twarĩkanĩire nake. No mũthenya ũmwe mũthuri nĩ anyitirwo nĩ ũhoro wa kũrwara, kĩgĩa na cukari na depression. Mathainũ akĩnjĩra ũka tũkone mũthuri ũyũ. O niĩ na mũndũ rĩ ngĩthiĩ kũmuona nĩ tondũ nĩ ithe wa ciana ciaku, na nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ, ndũkanareke akue kana one ũru. Ngai atonete kũrĩa ũgatũtwara niĩ na ciana. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndĩrathi kuona rĩ, ona ndoĩ ciana ithomaga nakĩ, ndoĩ irĩaga nakĩ. That is 2018 na twatiganĩte 2013 mũico-inĩ. So nĩ mĩaka. No kĩũndũ kĩrĩa kĩa atumia nĩ twĩragwo twĩtha, ndũngĩenda mũndũ kũigua, onokorwo nĩ mwatiganire rĩ, ndũngĩenda kũigua mũndũ ũcio ena thĩna. So niĩ ngĩthiĩ ngĩmuona na ngĩmũne kĩrĩa ndamuneire. Ũtukũ ũcio reke nyingĩ akĩnume, ũgũka kũrora kana nĩ ndakua, ũgũka kũrora kana nĩ ngũkua, ũgũka rĩu rĩ ngĩmũria Ngai kaĩ wendaga atĩa na ndiuma na ũru, tiga nĩ matha ũnjĩtire rĩ, niĩ ndingĩũkire. Hau nĩho ndamũburokeire nyingĩ. Nĩ ndambĩte kũmũ-unblock ndamuone mũrwaru nĩgetha in case angĩgĩa gathĩna rĩ no anjĩre, tondũ niĩ ndirĩ na grudge ĩrĩa. No abatare thakame ũmũhe. Yes, ndirĩ na grudge ĩrĩa na nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndamuohera. Na rĩrĩa ndamuoheire rĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra kumania na ũmũthĩ kĩrĩro wanandĩria, maũndũ moru wananjĩka, nĩ ndakuohera. Koguo ndũgakoragwo wĩna thĩna na niĩ. Na mũciĩ ũrĩa wĩnaguo ũthereme na mũtũranie. No ririkana mũhiki ũrĩa mahikanirie nĩ matigana. Rĩu rĩrĩa arwarire rĩ, mũhiki nĩ orire. Tondũ nĩ arakĩona provider wake rĩ, rĩu thaa ici nĩ arwara. Ndarĩ kĩndũ angĩoywo. Ndarĩ kĩndũ angĩoywo. Mũthuri nĩ agĩcokire agĩthiĩ gĩcagi. Tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa ekũrwara rĩ, nyũmba nĩ irabatara kũrĩhwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo anjĩraga atĩrĩrĩ, ũkwĩraga mami thiĩ nake gĩcagi, ndũngiuga njoke gwaku. Angĩũka gwakwa atĩa barothi na ndoĩ nginya ciana irĩaga kĩ. Na arĩ kona nĩ ikagia igana, tondũ nĩ ingĩanyitirwo nĩ tha icio. Mũndũ wakwa agĩthiĩ. Rĩu rĩ ngĩgĩikara ndĩ single. Na hau nĩho ndanjĩrĩirie njane yakwa ya kũmagĩrĩria atumia barothi. Ngamera atĩrĩrĩ, ndũkamenwo nawe wĩmene. Na barothi ũngĩona kĩhiko gĩaku gĩkinyĩte handũ kĩambĩrĩria bara. Bara ti njega. Barothi tũtingĩmenanĩra thĩna. Tondũ ni mbeca nĩ gwethwo ciethagwo. No ũngĩkorwo ũtarĩ thayũ mũciĩ, ona ndũngĩhota gũ concentrate. Ngĩanjĩrĩria njane ya kwĩraga atumia atĩrĩrĩ, ndũkaume gwaku no tũrĩka. Tondũ barothi niĩ harĩa tũtwaranĩte na Ngai nĩ tũtwaranĩte wega. Ko nĩ ndaumire gwakwa no tũrĩkarĩ, harĩa ndĩrĩ tiho ingĩrĩ. Na ko nĩ ndaumire gwakwa no tũrĩkarĩ, rĩngĩ mathĩna marĩa mangĩbuatĩte nĩmo maingĩ. No Ngai nĩ onete nĩ ndendete kĩhiko gĩkĩrema. Rĩu njarĩrie single mother wĩ harĩa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwĩhoko, ona mũtĩ ũngĩtemwo rĩ nĩ ũthundũkaga. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, anjĩrĩrie kaũndũ. Tondũ niĩ barothi twatigana ndanjĩrĩirie gũthiũrũrũkagia nguo. Na kũthiũrũrũkia kũu kwa nguo gũtiagiririe Ngai anginyie rĩu harĩa anginyĩtie. Anjĩrĩrie kaũndũ na ciana ciaku, no tige gũtiga ciana ciaku. Tondũ barothi ciana ireragwo nĩ nyina wega gũkĩra ithe. Mwana ena nyina nĩ akoragwo mũkenu gũkĩra ena ithe. Tondũ nyina nĩ arĩ mũtumia nĩ arĩ tha, ona agĩthi gwĩka maũndũ amba gwĩciria ũhoro wa mwana. No ti arũme aingĩ meciragia ũhoro wa ciana. Rĩu kumania na hau rĩ, mũndũ angĩ kwanza athuri arĩa mehambĩti nĩ ndĩkũraga, nĩ ndĩkũgera ngero. Mũndũ ũcio ciugo icio ugaga citiũragĩra thĩ. Kũngĩkaigua statement ĩyo na nĩ rĩa mbere. Ũngĩkaigua statement ĩyo mũndũ akwĩra. Manya ũguo arauga no eke. Mũndũ ũcio ũguo arauga no eke, no ũndũ ũcio wĩ hakiri-inĩ. Tondũ nĩ ndirikanaga rĩmwe barothi ndĩ kĩhiko. Nĩ ndokĩrire thaa 11 njũkĩre harĩrie mũthuri. Ngĩkora anyitĩte kahiũ. Kahiũ twarĩaga nako ipo ũtukũ. Akĩnjĩra na we wĩ wa Ngai. Tiga wokĩra. Ngero iria ingĩakũgera nĩ nene. Still ndĩ o kĩhiko. Mũthuri ũcio nĩ ndathire kũrugĩra twana twakwa cũrũ. Niĩ barothi kumania na hau ũcũrũ ũgĩtiga kũruga gwakwa. Tondũ okire akĩndora akĩoya cũrũ ũcio na thaburia akĩnjĩra we no ngũthũkie thura ndũreka mĩtĩ.
na mundu uyu ri ngarigwo atiriri barothi niki giki niki nyararo kiriku giki kiari thiini wake kana roho riku uyu wari thiini wake watumaga aiguo kugera ngero tondu ni ciugo iria ciumaga kanua ni ndikugera ngero ni ndikuraga na ni ndakionire gikuona maitho no undu uria wangenirie na Ngai ndarikitie nani we ni arikitie nani no Ngai ndarikitie nani Ngai wakwa riu thaici ni ndathimite maidota ni ararikirie form 4 last year. Wow. My son nake junior high school. Nyumiririe single mother we hau enyitete ruthia. Ndimwire mwihoki mundu ni murume. No mundu uria wihokaga Ngai gutiri hindi aconokaga. Mundu uria witanaga na iguru Ngai ni iguaga. Na matuma Ngai matire njika. Tondu ni ndakinyire handu hindi yo muhiki ucio anuma. Ngirigia ni kwinyarara. Ndukana menwo imene barothi. Ngirigia dawa ya mbia hetwa na twakwa na ndihe. Maido takijira atiriri mam na ire wimbo unaimbanga nyitagirira he rwimbo nyinaga mathina moka nyitagirira hari we Ngai hena thayo hari we Ngai he gikeno ndingihota itari nawe Ngai. Maido ta gekanini gakindirikania rwimbo ru tondu ndamurite ati ndenda tuthie kwa Ngai we nyanjiririe na Edi Njoke Hilda Njoke nie tukue na turakua niki tondu wa ciugo iria twiritwo ciugo mundu agakwira kiugo werora uguo barothi ukenyarara kwana kaba gukua riu ni acokire twatigana akiandika Facebook akiandika nera atiganire na Musudanese aroya muthungu ni andu aria membrinchaga makeruha he mutungatiri wa mwirire Musudanese ucio ureta Musudanese akiandika comment ini muthenya umwe ni ukamufatara muthenya uyu ungi agicoka akiandika ni weta gongu ni ndetagwo Musudanese ni nderagwo ndi mucongi muno no ungikwenda na nginya ciana igire no ungikwenda na niguo wi mucongi wi Musudanese icio nicio ciugo iria nderagwo but I thank God thiini wa Musudanese ni atuthurite kindu. Then muthenya uyu ungi akiandika ni aratiganire na nyeki ya nja ni aramenyire ndirikaga akirwo ni mundu ungi ndukaringithie murango kiuma tondu no ufatari ugicoka na niguo ni ufatarire tondu ni mathire na mbere gutumana gwitu Njoke no kumania na hau nani nderite Ngai riria ngauma guku Ngai ndukanareke maguru makwa macoke na we mutumia urenda guthii kura kwa muthuri waku okoro ni utuite ni guthii thie tondu wa mucoka niguo riaga mundu tondu ni nyonaga ringi ko ni ndacokire ri mundu no ngiathire na mbere na mission yake ingire mutigaire nie ona ciana ciakwa ndio ingirarererwo ku ngera mutumia wi hau atiriri okoro kihiko giaku ni urenda gutura ri kinyitirira na mahoya no korwo ni ukinyete mwisho kaigua ni mundu uyu ni aginyetie mwisho tiga kwiringiriria tondu ni ndaroraga society andu mekuga atia ndauma kihiko-ini andu mekwaria atia tigana na andu tondu na riria ukoragwo ri no makaria ona makari uciari mekuga atia ngacoka ngarigwo atiriri ciana ici ri ngucitwarako nikio kurerwo atiriri mwihoki mundu ni murume tondu riu ndirona atiriri ndingihota guikara itari nake ni undu wa ciana ici ati ikuria ki thaici barothire gutire ciana cikarite wega ta ciakwa ni ndi murathime ningenagira Ngai tondu ndi murathime haria ndari tihonde. Then odonge we watu akuma tiga guthi gutigira aciari ciana ciaku ati we uthiage mugithi we uthiage ukaria nyama na ciana ciaku gicagi no kuhunyuka irahunyuka na gutire kindu iraria we kiri uraria ukanacio ikara nacio mwaria ngima na mai mukaria tondu ithue barothi twana nginya kurarira twanjiriria maica njiraga andu tiga kwandimaya ani uyu urona angikuhe karugano gake no umenye umite kuraihu ithu twaraga nguo thi nigetha tukome na ithu thaici Ngai ni aturutite ku it is just a matter of time ni ithu rimwe tuhoyaga Ngai tukende atwikire maundu na ihenya no ihinda ria Ngai ria kinya Ngai ni okaga gacenjia maundu na agathakaria muturire na ngwire wewe single mother hau kana wena ciana ithano kana ki ciana icio cirore wega tondu ciana icio muthenya umwe ciahota guteithia ciahota gutuma ukinye
kuria we utari wakinya ciana icio ciahota gugatuika andu anene in the society ikone wa moreire ri ni ugakoragwo na guiltness iyo ati ndiahotire kurera ciana ciakwa na we muthuri we hau mutumia angikauma na ciana fuata ciana icio onokorwo ndukuhota maundu manene mekagire kaundu kanini magugakuririkana ukuru-ini tondu farothi athuri mena hinya mationaga tongithira no he hari uthiragira ukuru-ini na nikio wonaga nginya micii mingi kuria kwaturaga haro andu mathia kuhe nyina ukona mundu arahe nyina ngiri na baba wao matano tondu riria muthuri we ari na hinya ri gutiari thayo ciana ici ni ciakurire igithomaga maundu koguo riria ikanene hari ukaiguaga uyu ni aretire nyina America baba aratigwo na ng'ombe tondu wa maundu maria agereirie ciana icio wendo iguaga muthuri ro tigirwo mucii mutumia Nairobi ni athire gucera muthuri aregire guthie gucera niki tondu twana tutu tugikura he maundu ringi watwikire na mwana ndariganagirwo taru na ciakwa itire ciare nini no ni ukiraga rimwe cikauga atiri unakumbuka kuna wakati babali kuchapa mam tukaenda bila nguo usiku kwa mama fulani ni ndoi kaine ritwa riakwa ndetagwo ani uri uhuragwo ni muthuri ndoi kaine Zimmerman na andu ni manjuragia atiriri ati ani uri uhuragwo ni muthuri ani uri uhuragwo ni muthuri ona tha ici thia make fun ngamwe ndurari kana ni uria wahuragwo ni muthuri tondu ritwa riu nirio rioikaine ani uriku ona ti Kenyongo ani uri uhuragwo ni muthuri that was my title but I thank God ati riu umuthi ni ngomaga piro yakwa itari maithori ni ndariraga rimwe piro ngamihihaga uguo ni maithori nginya ngoria Ngai kainde maithori maingi atia matathiraga Ngai ko tangituma kihiko giki giakwa kihane kia fulani tondu muthenya ri muroneka muriega andu ni maramwandimaya muroneka mwika njega no utuko maundu maria marahapeni yo nyumba we nowe uwi na mangi ndungienda guciana mundu tondu ona angi mekuiguira maundu mangi haha tondu ndurenda mucambe no the more urera murata no guo nake arathie riu ni ndageragia gukira na maundu makwa no muthuru wakwa ari andu ari riri barothi ona tucamanie nawe ngugeithie iyo ni haro mumenyanire ku muthuru wakwa ni andu aria mangioire thimu ino ni mundu ari insecure akore nyandikite Kamau atharie maritwa mothe ndigaikare uguo ni ndirikanaga ona tuthiete mathiko ma my uncle my cousin agoka kanihanga tukambiriria cira mathiko-ini ona matari marathikane ucio no kundu ndafocirwo gwita my dad akiuga uyu ni mwana wa my sister aya ni ndari kihiko kiari ruo kihiko kiari ta ndari prison no ni njiraga Ngai atiriri thengio Ngai ni kugereria maundu macio ni tondu ni matumire ngie na hinya na ni matumaga nyumiririe mundu wi hau utari na mwihoko kana mundu wi hau onaga ndingihota ngwire no uhote ni undu wa Ngai okay yes in a nutshell tukirekia after kwera maundu macio mothe ni igwa atongihika ringi barothi mundu wa narumo ni nyokari onaga karurigi agetigira okay Ngai angikenda hikeri angikone wendi wa Ngai tondu Ngai ni woheanaga mucii ni woheanaga muthuri no wendo waku mbere no ni hakwa wendi ndiragiria ni igwa to ngienda gucoka kihiko-ini ndiathuire kihiko by the way ni ndendete muno gukorwo ndi Mrs Frani ni ndendete muno na ndiuga kihiko ni kiuru na kihiko gicama ungicamania na mundu kwendete na mundu urakuvario so ingikona muthuri mwega ri na ihinda ria Ngai ti ungikona okay Ngai angikandehera muthuri ucio ri ihinda ria keri kinyite ri ni ngamwamukira na ngatho all right na wale magikoga kimathikiriria tu no kone Ngai wakwa marehete so thank you so much mahibadha maithina mathira na ndakena muno ni gukorwa ati your own testimony ati beni urahota kuyumiria na rugano rwaku despite the challenges maithori maundu mari ogereire na oho ukahota kuyumiria andu angi aria hihi marageria maundu ta macio na aria hihi mangikora makamenya Diego gwiko no na ingikona kaundu fulani nyambiririe kuyuria akagweta niki ihi ndahota gukarutwo muoyo undu mangitha macio ko gacokia gatho nyingi muno makiria igwetekera kuhena rugano rwaku in fact na taita yagu nuga ani uria wahuragwo na muthuri yes nigetha mundu othe ani wahuragwo na muthuri ni uriku na atigire kuhurwo niki tondu thini wa society iria turi kuri andu mangienda tuije ihiko
Niguo. which is good. But he maundu ungigererio wona ni ukuragwo na ukienda gwitwo Mrs so and so. Ni ukuragwo ona ukienda uko wi mutumia muhiku wi kanitha-ini. Ona. Koguo rimwe ni turarora thiini ni tura overdo maundu thiini wa society na tuka over judge mundu akoragwo tondu aretigagira ndakagume kihiko iri kiu nigetha kanitha ndikamutirike. Na ndagacambe. That is it. So thank you so much. God bless you. So mutumia ungienda kumererio na ringi no enda gukunyita na thimu to ringi akuraihu. No might kuheana namba yako. Okay, ni sawa. Mutumia we hau ungeigua rugano rwakwa ni rwa kuhutia na no wende kuigua ni urenda gushare na nie. Namba yakwa ni 0720 631 167. Namba yakwa ringi ni 0720 631 167. Na ni ngoragwo ndi YouTube Favored Ann Shiko Kinyongo, Facebook ndeetaga Favored Ann Shiko Kinyongo, TikTok nayo ndeetaga Favored Ann Shiko Kinyongo. All right. Thank you so much to mana Favored Ann Kinyongo uria wahuragwo na muthuri. Oh yes. No netiraka. So God bless you so much na ndiguhoka hari undu wa thoma kumana na uhoro ucio na eko nagere ka undu takau muhurire mwarangie ahota ukwira ciugo igiri iguteithie na igo secure kumana na bara kana hihi kindu na kingihana ta gikuo thiini wa kigo giaku. God bless you so much again na mahinda mega. Thank you. Ni nyuma nguhe namba yaku uria Bethlehem City nigetha hihi kondi undu kumioyete haria mbere-ini uhote gwitia mafu nayo 0798008008 0798008008. Kindu gia bata gukapcha thiini wa Bethlehem City Malindi ni ati turendia 200 urihe cash na mieri 3 deposit 50 icigi within 3 months okoro urikitie. Koguo no ushike ciciothe kana within those 3 months. Undu wagu ndigo point out ni ati turakugwira miaka iri na Maliland kumaria twambiri kwendia migunda no online na koguo ni wetekirio kugura broti 3 ukaheo kimwe free ita package ya celebrate hamwe nawe. Wa gatatu ni ati twarando investors day na new experience SGR mugithi wa kiri ni tumatwarite na ndege muno riu turenda kugeria new experience matware na SGR guthina gucoka na maikare matuko meri kuria mithenya iri kuria no tukumwe kind of a vacation. Riu koguo hau ni hega muno makiria yoke inbox betie mafu 0798008008 no ririkane ithigate protein ni muno makiria less than 50 riu no nyende ukorore umwe waria mekuingira hau na protein cio ithatu wahewe mwe free urakoro kiingira thiini wa Bethlehem City VIP Club. Koguo no join VIP Club at any given time. We kwenda safe box 0798008008 iyo na bere gwetia nayo uka inbox ni gutaririo maingi megi safe box size ona thogora na muigana wayo no regi gukinyira 0798008008 nyagwetete horo igi live streaming na bere gukinyira uhoro ucio naguo 0718443333 kia muisho pio subscribe thiini wa Farodhi wa Thayo TV channel nigetha hota kurumirira maundu maria turakurehera mucio. Thank you so much.